kiha iria gitungire bururi wa Kenya na ni ati kana itu ria kiha ni rigomeire bururi wa Kenya na ni thutha wa kurwo ni njamba ya ruireire wiyathi uikaine ta Muthoni kana Field Marshal Muthoni Kirima Gicakaya kana njamba ino mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni akimutaririe ta mundu uragikoretwo wendete bururi wake na mwirutiri wira na njamba ya bururi uyu. Muthoni ari hamwe kana ari umwe wa aria mahuranire wiyathi wa bururi uyu na njira nene na kuhuruka gwake gugiuka tu thiko nini thutha wa kuhuruka kwa njamba ingi ya wiyathi uikaine ta Brigadier Kiboko na uria wagikorirwo onake akirwira wiyathi atongoria matiganite ni magithiite na mbere gukorwo magituma ndumiriri yao igie gucakaya njamba ino ya wiyathi ari hamwe na mutongoria wa bururi oro ndumwe na munini wake Rigathi Gachagua. Na